Waberweko. Andu aya ne makira muno. Rugamai na iguru kine rwimbo rumwe ndigatha ndambia kwaria mutikae koro na mutigathi ndauga murugame tu. Ona yo kwite matundo ukabanga ukurugama hau. Waberu ine rwimbo rutagucokerwo. Tuine nigetha aikara thi ndikajie kuona mwanjia kurugama. No rikuo. Thank you Mugongoni. Akuri thai. Atumia thayo. Mwathani arogocwo. Amen. Nguina rwimbo rugaga ndikaria thithino yene. Oguo muranyona gutiri kindu kia mundu ndite. No indo ciakwa wega. Na ndikenete ni kumuthenya uyu wa Gicua wa Mbui na ngitagwo Henry Waweru wa Karanja HSC. Ngai amurathime. DJ tuhe rwimbo. Na mbere Wachira wa Kiboi urathimwo muno ni Ngai. Asante. Haya ni wega riu itikirai guikara thi witikira guikara thi na witikira kwaga gucera cera witikira guikara thi nigetha na ithuĩ twarie hau hangi. Nie ndarugama mbere yanyu njitagwo Wachira no wa Kiboi nake Kiboi no wa Karuga no wa Njigua no wa Mithiore Mithiore wa Gathaia wa Matheri nake no wa Cai agaciarwo ni Ngondi ndiĩtanagia na agathigia mbere ya Cai ni tondu nikuo nyumanite nakuo na agakinya haha. Ninjũ tũjamanagia na inyuĩ ingĩũria mũndũ wothe wananyona ninjũ ndangĩakuga ni tondu ni nyorekaga maita maingĩ mĩtambo-inĩ kaingĩ tũtindanagia kũrĩ Inooro rĩrĩa rĩngĩ tũtindanagia arĩa mathiaga YouTube Wachira wa Kiboi na ndikĩrĩ haha nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na
ithuothe gutire mundu toika undu gake ni tondu ingirwo nyine